Nĩ mwĩhoko wakwa mwĩrori wakwa nĩ warĩkia gwĩkĩrĩrwo hanini tu tũrĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya kĩgunyĩ kĩa wonjoria. Haha ngwĩraga nĩho twĩtaga itumĩro rĩa mbeca, nĩ harĩa tũkoragwo tũkĩrora ciringi ĩrakorwo ĩkĩng'ũrĩka na ĩrĩa ĩngĩ, ona ningĩ tũkahũrithania ciringi nĩgetha ĩtuĩke ya kuma ĩrĩa ĩngĩ. Mũthenya ũmũthĩ nĩ ndĩkĩte mũno gũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ biacara ũrĩa cibataraga kũgitĩrwo, na nĩ njũĩ mũndũ oro wothe nĩ abataraga kũgitĩra biacara yake. Ona rĩu ningĩ ona mbeca iria cikoragwo cikiuma thĩinĩ wa biacara nĩ cirabatara gũkorwo cikĩgitĩrwo. Mũgeni wakwa mũthenya ũmũthĩ egũkorwo akĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũgitĩra mbeca, na nĩ arĩkĩtie gũka nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria na tũkĩrikarikĩra ũhoro wĩgiĩ gũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mbeca. Ndakũgeithia, wĩ mwega? Ndagaithĩka mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndũkĩrĩ ũkũrũ wega? Ĩĩ, wega biũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ona kũringana na ũrĩa ũhana nĩ ũroneka wĩ sawa. Ĩĩ, ndirĩ na ũru, ndĩ mwega biũ. Ĩĩ, ngwenda ũgeithie mwĩrori wakwa, Ĩĩ. ũcoke ũmwĩre rĩtwa rĩaku. Ndakũgeithia mwĩroreri wa Kameme, nĩ ngenete nĩ gũkorwo gwa Kameme. Njĩtagwo Hezron wa Wainaina na ndutaga wĩra na kambuni ĩtagwo Equity Insurance Brokers. Tũkoragwo gũkũ Nairobi na wĩra wa Equity nĩ gũkũ advice we wĩ client ũtanagitĩra biacara yaku, tũgakũ advice nĩ policy ĩrĩkũ njega, kambuni ĩrĩkũ tũgũkũiga nayo, tũgakũ negotiatĩra, na ona hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na ũgwati, kwagĩa na claim, tũgagũteithia gũgũbuatĩra, tũka ensure that you are adequately covered. Nĩ wega mwĩrori wakwa, ngwĩciria nĩ wakorwo ũkĩigua ũhoro ũcio na njĩra yerekereire. Hatarĩ nganja gũtirĩ mũndũ ũtarabatara gũkorwo akĩgitĩra biacara yake, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makoragwo makiuma. Mũndũ nĩ okagĩra agatũngana na maũndũ atarabangĩte gũtũngana namo. Mũthenya ũmũthĩ nĩ ngwenda ũngĩkorwo wĩna kĩũria gĩothe kĩgiĩ insurance, no ũtwandĩkĩre kũhĩtũkĩra Kameme TV Kenya, ĩyo nĩ Facebook. Ona ningĩ no ũtwandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra 21182. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Twitter, ũgũthiĩ thĩinĩ wa hashtag kĩgunyĩ kĩa wonjoria. Tũkĩambĩrĩria rĩ, nĩ wakorwo ũkĩaria ũhoro wa cover, ũgitĩri ũyũ nĩ mogitĩri marĩkũ mũkoragwo mwĩ namo? Nĩ tũrĩ mogitĩri maingĩ. Insurance nĩ ĩkoragwo na category nyingĩ, na ithuĩ tũ ta brokers kana twĩ clients advocates tũdiraga na products ciothe. Ũkoragwo na products cia general, products cia life na products cia medical. Products cia general nĩ cover ta cia mwaki, nĩ gũkoragwo na cover ta cia ngari, onayo nĩ general, cover cia aruti a wĩra mangĩthiĩ ũguo magĩe na mĩtino, ona icio nĩ cover cia general. Na nĩ gũkoragwo na cover ingĩ cia life, group life, aruti aku a wĩra rĩngĩ mangĩgĩa mũtino, rĩngĩ gũtuĩka mũndũ nĩ akua kana nĩ atuĩka incapacitated, ndangĩhota kũruta wĩra rĩngĩ, nĩ tũkoragwo na cover icio kũringana na mĩcara ĩrĩa araruta wĩra nayo. Na rĩu ningĩ no tũkoragwo na cover cia organizations, cover ta cia mbeca, ona aruti a wĩra arĩa mararuta organization-inĩ ĩyo, cover icio ciothe tũkoragwo nacio, na medical. Nĩ weka wega nĩ kũhutia ũhoro wĩgiĩ mbeca. Mwĩrori wakwa, nĩ ũkoretwo ũkĩigua ũhoro wĩgiĩ mbeca na ũkaigua rĩngĩ kambuni ĩrabangĩte ũhoro wĩgiĩ mbeca na mbeca cikiumagara cigatuĩka cia kũiywo. Nĩ twĩrĩga kũigua bengi yenjetwo na andũ makaiya mbeca, na maya no maũndũ mamwe marĩa makoragwo magĩkorwo magĩtũngana na biacara. Ĩ hihi no wende kũgitĩra biacara yaku kĩmbeca? Mũthenya ũmũthĩ mũgeni wakwa egũkorwo akĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũgitĩra mbeca. Tũkĩambĩrĩria rĩ, bata wa kũgitĩra mbeca nĩ kĩ? Bata wa kũgitĩra mbeca nĩ atĩ mbeca nĩ tũĩ mũndũ wothe nĩ akoragwo akĩenda mbeca, na rĩu nĩkĩo mbeca nĩ ikoragwo wĩ ũgwati mũnene mũno. Nĩkĩo wonaga rĩngĩ ona ũgĩthiĩ bengi hena mũthigari anyitĩte mũcinga, cigĩthiĩ barabara-inĩ nĩ ikoragwo ciumĩtwo nĩ thigari, tondũ ũgwati ũrĩa ũcaraundĩte mbeca ũkoragwo wĩ igũrũ mũno. Bata wa kũgitĩra mbeca nĩ ingĩthiĩ ciũre, toguo ũiguaga bengi nĩ irenjwo, ũkaigua andũ cithiĩte na bara ũguo ngari nĩ yagwa, mbia ciora. Bata wa kũgitĩra mbeca nĩ hĩndĩ ĩyo ciora, wakorwo nĩ twakũhete cover, rĩu tũkamaga in tũgakũ advice ũrĩa ũkũrecover mbeca icio, tũgagũteithia gũcokia kĩrĩa weka atĩa, kĩrĩa wate. Na mbeca nacio tũroraga ũũ, tũkavaga ũũ, okorwo rĩngĩ nĩ institution ya mbeca, okorwo nĩ bengi, okorwo nĩ hardware, okorwo nĩ small micro enterprise ĩrĩa ũraruta wĩra, ũtũheaga details cia mbeca iria ũhandoraga in five categories. Wa mbere, ũgatwĩra o mũthenya gwĩ kĩndũ gĩtagwo money in transit, kana mbia iria ũratwara to and from bank. Ũmũthĩ nĩ wahinga wĩra, wahinga wĩra na 500,000 watwara bengi, kana wona ndũrĩ na float wagĩra 500,000 bengi, ĩyo nĩyo cash in transit. Ũgatwĩra limit ĩrĩa ũkoragwo nayo. Category ĩyo ĩngĩ, ũgatwĩra wahinga wĩra rĩ, nĩ kũrĩ mbeca ũtigaga wĩra-inĩ ciĩtagwo money in premises outside business hours. Ũgatwĩra nĩ ũtigaga 200,000 safe-inĩ, kana nĩ ũcitigaga cash box-inĩ kana na mũruti wa wĩra, ũgatwĩra limit kũringana na wĩra ũrĩa ũrutaga. Rĩu ũgũtwĩra mbia actual. Ningĩ nĩ harĩ mbia iria ũkoragwo nacio o mũthenya, atĩ o mũthenya nĩ ũkoragwo na 300,000, 1,000,000, 2,000,000. Rĩu we nĩwe ũgũtwĩra data, we nĩwe ũgũtũhe data ĩyo ĩtagwo cash in premises during business hours. Ningĩ nĩ gũkoragwo na mbia ingĩ cikoragwo safe-inĩ, tũkavaga kĩndũ gĩtagwo damage to safe. Tũgacoka nĩ tũthiaga tũgakorwo na category ĩngĩ ĩtagwo estimated annual carry. Kũringana na mbeca icio twĩrire ũtwaraga bengi kana ũgĩraga bengi o mũthenya ũgatũhe kĩndũ gĩtagwo frequency. Ũthiaga bengi maita maigana wiki, kana he mweri ũthiaga maita matatũ tu, kana nĩ o mũthenya. Rĩu ĩyo figure nĩyo tũhũthagĩra kũ estimate kĩndũ gĩtagwo estimated annual carry. Na rĩu tuona estimated annual carry nĩguo rĩu tũgũcoka rĩu tũ come up na rating factor, tũgakwĩra premium ĩrĩa ũkũrĩha. Rĩu tuona kambuni ĩno ĩna goro hanini tũka negotiate na ĩno na tũgakwĩra nĩ ĩrĩkũ ĩtarĩ na excess nyingĩ. Rĩu tũka ensure rĩu mbeca ciaku nĩ ciakavwo wega. Ngwĩciria no tũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩgunyĩ kĩa wonjoria, na ngwĩragwo ũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtũria kĩũria nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ nĩ twakorwo tũgĩgũcokeria. Na nĩkĩo tũkwĩraga hingo ciothe thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya, ũngĩthiĩ thĩinĩ wa SMS no tũtũmĩre kũhetũkĩra 21182, ona ningĩ thĩinĩ wa Twitter hashtag kĩgunyĩ kĩa wonjoria. Na nĩ tũkoretwo tũkĩigua na mathĩna marĩa makoretwo magĩtũngana na mbeca, ũkaigua mbeca nĩ cirathire barabara-inĩ, nĩ irĩiyirwo, ũkaigua rĩngĩ nĩ kũratuĩkire maũndũ maingĩ mũno marahanĩkire. Na nĩ wakorwo ũgĩtũtarĩria mamwe ma marĩa mũkoragwo mũkĩrora nĩgetha biacara mbeca cikorwo cigitĩrĩte. Hihi nĩ ũhoro mũbiacara wothe angĩhota, kana rĩngĩ nĩ mbeca nyingĩ mũno citabarĩkana nĩgetha gũkorwo ũkĩgitĩra mbeca ciaku? Nĩ ũhoro mũbiacara wothe angĩhota, tondũ watũhe details ciaku tũkũrĩtagĩra kũringana na ũhoti waku. Tũtingĩkwĩra atĩ ũkũrĩha 200,000 na rĩngĩ ticio woyaga. Tũkamaga na kĩndũ gĩtagwo risk premium, risk exposure ĩrĩa wĩnayo. Ningĩ nĩ tũroraga indo kana wĩra-inĩ gwaku kwĩna CCTV camera, kwĩna burglary alarm. Twarora all those risk factors nĩ tũgũkũhe premium adequate, premium ũkũ afford, na premium ĩno ĩrĩhagwo o mwaka. Ũguo ti kĩndũ atĩ gĩgũtũma atĩ mũndũ ũcio aremwo nĩ gũthiĩ na mbere na wĩra wake. Nĩ kũmũteithĩrĩria angĩthiĩ hathara mbia ciũke ciywo, nĩ ekũhota gwĩka atĩa? Kũ recover, tũgũmũcokia the position ĩrĩa ararĩ. Na nĩyo ĩtagwo principle of indemnity. At least gũgũcokia the situation you are in hĩndĩ ĩyo wathiĩ hathara. Rĩmwe twanaigua rĩngĩ mbeca rĩngĩ no ũkorwo ti kũiywo cikũiywo, rĩngĩ ona nĩ handũ cirakĩrĩ rĩngĩ thĩinĩ wa biacara na ĩgĩtuĩka kũhĩa. Mũkoragwo mũkĩrora ũhoro wĩgiĩ kũiywo tu kana nginya nĩ njĩra ĩngĩ mĩtino ĩngĩ ĩngĩkorwo ĩgĩtũngana na mbeca? Mĩtino yothe ĩngĩtũngana na mbeca nĩkĩo cikavĩtwo ũguo ci category icio ciothe, nĩgetha iria ugire ũtigaga wĩra-inĩ ona rĩu cingĩũka cihĩe kana ciũke ciywo, mbeca icio cirĩ o covered. Ĩĩ. Rĩu ningĩ rĩu hena ũndũ ũmwe ngĩenda twĩyũrie atĩrĩrĩ, nake mũndũ ũrĩa ũraruta wĩra kũu angĩiya mbia icio, hĩndĩ ĩyo no mũkabĩte mbeca icio? Kĩũria kĩu nĩ kĩega. Mũndũ angĩũka, ũngĩkorwo wandĩkĩte mũruti wa wĩra aiye mbeca, na reke nyambe define mbeca wega haha, tondũ mbeca money policy definagwo ti atĩ no cash tu iria ciĩ hau. Money definagwo as cash, stamps, nĩ gũkorwo na stamps igĩtwo kũu drawer-inĩ andũ mangĩoya mendie. Ona nĩ gũkoragwo na indo ta ici cia NHIF, ũgakora kwĩna ceki rĩngĩ cingĩ convert easily into money. Anything that can easily be converted into money, ũguo nĩguo money policy definĩtwo, ti atĩ no cash peke yake. Two, mũruti wa wĩra angĩũka aiye mbeca ndakoragwo covered. Ũcio coveragwo nĩ policy ĩngĩ ĩtagwo fidelity guarantee. Nĩyo ĩkavaga kĩu rĩu tũreta dishonesty of employees. Na to mbeca tu, nĩ kũrĩ andũ angĩ madiraga na stocks ta cia ndawa. Mũndũ no oke ahate ndawa ciothe atware pharmacy yake. Rĩu ĩyo nĩ fidelity guarantee. Rĩu ĩyo tũrĩtagwo totally different. Ona mũruti wa wĩra angĩiya mbeca ndĩkavĩtwo under money policy. No ĩngĩtuĩka discovered maybe within 24 hours, hau nĩ tũnegotiataga na insurance company tũkamwĩra rĩngĩ okorwo ũcio ndarĩ na fidelity guarantee magetĩkĩra kũrĩha. No ũngĩaga kũmĩ-report kana kũmĩ-detect, ĩyo ĩboraga under fidelity guarantee. Na nĩyo dishonesty of employees. Koguo nĩyo ĩkavĩtwo atĩ ona angĩiya. Na ngwĩciria handũ nĩ wa bata gũkorwo makĩrora mũno makĩria. Tũgĩcokere ũhoro wĩgiĩ mbeca rĩ, mbeca tũngĩtuĩka atĩ nĩ ciona mũtino rĩ, nĩ mũtaratara ũrĩkũ mũndũ abataraga gũkorwo akĩhũthĩra nĩgetha akorwo akĩrĩhwo na agĩcokio harĩa ararĩ? Wa mbere no nginya mũndũ ona mũtino wa mbeca riboti gwĩ borithi, tondũ ũguo nĩguo tũngĩhota kũ ascertain kweli nĩ kwarĩ na loss. Wa report gwĩ borithi makũhe kĩndũ police abstract, na nĩ ũgũkĩmera nĩ mbia ta cigana iraiyirwo, nĩ mbia cigana irakuĩtwo. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo rĩu na ithuĩ ta insurance tũroraga fairo itũ tũkona tũrakavĩte kĩna na kĩna, tondũ ndũngĩrĩhwo kĩrĩa ũtarakavĩte. Okorwo rĩu harĩa ũkĩnjĩra ndwanjĩrĩte detail iria ciagĩrĩire, tondũ ũngĩnjĩra ũkuaga mirioni ũgĩthiĩ bengi ningĩ ũkorwo warĩ na mirioni 10 hĩndĩ ĩyo. Rĩu kĩndũ kĩrĩa ũngĩhota kũrecover no gĩkĩ wanjĩrĩte atĩa? Nĩ information ĩrĩa wahete. So it is important client akaheana the correct and the accurate information. Ĩĩ. Wahe police abstract, ngakũrehera claim form, rĩu tũkaihũria, ngagũteithia kũihũria claim form, tũkanjĩrĩria process ya gwĩtia refund. Ĩĩ. Ũndũ ũmwe ingĩenda mũno tũkorwo tũkĩarĩrĩria rĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ mbeca ici cirathiĩ na barabara. Na nĩ njũĩ wanakorwo tũkĩigua mbeca icio nĩ irahijackirwo, mbeca icio nĩ kũragĩa na mathĩna cigĩthiĩ kũrĩa cirakoragwo cigĩthiaga. Andũ acio nao rĩ, nĩ kũrĩ mathaa marĩa mũkoragwo mũmahete, kana nĩ kũrĩ mĩtaratara ĩrĩa mũkoragwo mũigĩire mũndũ ũcio ũrakorwo agĩtwara mbeca kuma gĩtuo kĩmwe gũthiĩ kĩrĩa kĩngĩ? Nĩ kũrĩ na mĩtaratara ĩyo. Rĩu rĩngĩ mbeca nĩ tũroraga gwakorwo okorwo nĩ mbeca nyingĩ tũkauga Ta rĩu okorwo nĩ mbeca cia bengi, yani okorwo nĩ kĩndũ ta 2 mirioni gũthiĩ na igũrũ, hena limit ĩrĩa ngũkũhe tũkĩaria, ngakwĩra mbia ingĩ ndũngĩthiĩ wĩ wika, at least nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo escort, na nĩkĩo policy-inĩ ya money nĩ hakoragwo na escort warranty. Ndũngĩkorwo atĩ wĩna 500 mirioni ũratembea ũguo taũni kahora kahora, and you know it's a risk. Rĩu ĩyo nĩ tũheanaga escort warranty. Ningĩ nĩ tũthomithagia andũ ũhoro wa risk management, tũgakwĩra rĩngĩ okorwo rĩu we nĩ ũthiaga bengi, at least mũkagayana, mũkageria kũ reduce risk. Okorwo wĩna 1 mirioni, ũkangaĩra matano nawe matano, rĩu tũgĩthiĩ bengi tũkanyihia kĩ chances ya tũ atakwo ithuothe nĩ rĩa, at least ũmwe no atakwo, rĩu no kũ minimize that risk. Ningĩ wĩra-inĩ gwakorwo na CCTV cameras, nĩgetha ũhoro ũrĩa ũratũhe ũka kũ report claim, tondũ ũngĩũka ũtwĩre mbia nĩ irorire oro ũguo, you have to prove how. At least no tũthiĩ CCTV na tũhote kũ recover kĩ kũ recover data, and that way the claims process becomes very easy. Nĩ maũndũ marĩkũ mũndũ abatiĩ agĩũka kuoya policy ĩno rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ abatiĩ kwamba gũkorwo akĩrora atĩ niĩ ndĩna biacara yakwa ya gũkorwo ngĩendia mĩtumba na ici nĩcio mbeca ngoragwo ngĩruta, nĩgetha njũke kũrĩ inyuĩ, nĩkĩ mũndoraga nĩgetha muone nĩ ndakinyanĩra gũkorwo ngĩheo policy ĩno? Tũroraga mbia iria ũroya na njĩra ĩrĩa ũracioya nacio, tondũ ti andũ othe ningĩ moyaga mbia cash. Nĩ tũkarora wendia woyaga mbia atĩa, nĩ ũrekondaga kana ndũrekondaga, kana no kuoya ũkauga ndĩroire 100,000. At least nĩ wagĩrĩirwo ũkamba ũgakorwo na kĩndũ gĩtagwo record, nĩgetha tũkahota gũ prove this is true, nĩgetha ona ũndũ ũngiumĩra no ũhote gwĩka atĩa, kũ attack na the same record you have. Rĩu macio nĩ ũndũ ũmwe tũroraga. Ningĩ nĩ tũroraga facts iria ũratwĩra kana nĩ ciama, tukona okorwo ũrauga ũrendia kĩna na kĩna kĩrauma ũguo, is it making sense? Tukona that that information is true, nĩgetha nginya tũgĩ come up na estimate citũ tũka ensure ci accurate. Ĩĩ. Nĩ tũthiĩte oro wega na tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũkĩra ũhoro wĩgiĩ mbeca na ũrĩa tũngĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩgitĩra, na nĩ njũĩ mwĩrori wakwa nĩ ũkoretwo ũkĩigua mũndũ nĩ aiga rĩngĩ ka M-Pesa, mbeca nĩ ciaiywo, rĩngĩ mũndũ nĩ aiga kawĩra kanini na mbeca nĩ ciaiywo. Ndiũĩ kana hihi nĩ mũkoragwo mwĩna cover ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria ũyũ mũhũri biacara mũnini, nĩgetha atĩ onake akorwo atĩ to arĩa marakorwo magĩtwara mamirioni ma mbeca, onake ena handũ angĩona thĩinĩ wanyu? Ĩĩ, cover ĩno ya money ndiugaga atĩ nĩ ya bengi peke yake, nĩ ya bengi, I mean financial institutions ta SACCOs, SMEs, hardwares, pharmacies, in every sector of business ĩ covered. Bata nĩ ũtwĩre wĩra ũrĩa ũrutaga na tũhote kũ understand na tuone mbia iria ũrogotaga. So ũguo gũtirĩ sector tũtiugaga atĩ ithuĩ no tũ-issue bengi kana kĩndũ kĩna. Ithuĩ tũ-issuaga andũ othe, tũgoka kũrĩ we watwĩta, tũka analyze, tũka agree, tũgakwĩra ũkavĩtwo kĩna na kĩna, na ũndũ ũngiumĩra tũgagũtarĩria what you are likely to get, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ rũciũ nĩ ngaiywo mirioni. Remember, this is a risk. Rĩu ndĩkoragwo ĩ determined, rĩu every case ĩkoragwo ĩ unique. Ndiũĩ kana hihi no tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ premium ici mũkoragwo nacio kana cover na cover rĩ, nĩ ĩrĩkũ mũkoragwo mwĩnayo ya mbeca nini atĩ ona mũhũri biacara ũrĩa mũnini ahote kũmĩingĩra? Ah, toguo ndauga, rĩu ndĩkoragwo atĩ ndingĩkwĩra atĩ from the word go atĩ nĩ ciringi 2,000 kana 3,000, kũringanaga na data ĩrĩa ũkũhe. We wanjĩra ũkamaga up na a million o mũthenya, ũtwaraga 500,000, ũmenye ĩyo tiyo data ngũheo nĩ client ũcio ũngĩ. Rĩu kũringanaga na biacara yaku ũrĩa ĩigana, tondũ ndũngiuga atĩ wĩna atĩ wĩra waku ti mũnene ningĩ ũnjoke ndore mbia iria ciho, no nginya tũ issue kĩndũ kĩrĩa kĩroneka. Ĩĩ, kũringanaga, premium ĩyo ĩringanaga clearly na wĩra ũrĩa ũraruta na biacara yaku ũrĩa ĩigana. Ũndũ ũmwe ũkoretwo ũkĩgia ahũri biacara, nĩ magakorwo rĩngĩ me thĩinĩ wa policy na magakorwo makĩingĩra thĩinĩ wa ũndũ ta ũcio, makanyitwo nĩ mũtino. Manyitwo nĩ mũtino rĩ, ũgatuĩka ona kũninwo mĩaka 5, mĩaka 2, matũraga mathiĩ igoti-inĩ na mategũkorwo makĩrĩhwo. Hihi kuma hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ona mũtino rĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa akarĩhwo rĩ, mũkoragwo mũkĩrora nĩ kahinda ta kaigana atĩa, nĩgetha mũndũ ũcio ndagakorwo atĩ nĩ egũikara matukũ maingĩ? Toguo njugire, claims nĩ procedures na kũringanaga na documentation ĩrĩa ĩgũtũhe na ũthiĩte borithi, tondũ nĩ kũrĩ mũndũ wĩiyagwo ũkona nĩ anina wiki 3 ndarĩ athiĩ borithi. Rĩu ũgakora ti ithuĩ twĩna mũrigo, nĩ client ũtara play part yake. No client ya play part yake, aihũria claim form, athiĩ borithi, auge ndairwo rĩna na rĩna, ngĩiywo mbeca ici, atũhe record cia ũrĩa mbia ikoretwo igĩka, atĩ within 7 working days hatirĩ na gĩtũmi kĩrĩa gĩkũgiria ũrĩhwo. No rĩu delay icio ciũkaga rĩngĩ nĩ ũthire borithi waga abstract. Rĩu icio delay icio ciũkaga as a result of other third party, no ti ithuĩ. Ithuĩ wĩra witũ Mũndũ nĩ aiywo gũpush. ũrĩa abatiĩ gwĩka atĩ ikinya rĩa mbere? A report borithi, acoke ani alert na ni nga alert insurance company, yes, immediately, na nga organize claim forms, ngathiĩ kũrĩ we kana agoka kũringana ũrĩa kwenda tũcemanie, akaihũria fomu icio. Na ngwĩciria ũhoro ũyũ nĩ wa magegania mũno. Tũrabatara gũkorwo tũkĩgitĩra biacara citũ, na ndingĩenda gũthiĩ ta kũnengerete kanya gaku uge ũhoro na wĩre mwĩroreri kũrĩa angĩkuona, tondũ nĩ tũrabatara biacara citũ gũthiĩ na mbere gũkorwo cikĩgitĩrwo. Njuge tũkoragwo gũkũ Nairobi, nyũmba ĩtagwo Valley View Office Park, Limuru Road, floor ya gatandatũ. Kũu nĩkuo tũkoragwo Equity Insurance Brokers, na ũngĩtũcerera kana ũtwarĩrie, na no ũtũtembere website-inĩ itũ, www.equityinsurancebrokers.com. No wone maingĩ ma marĩa twĩkaga tondũ ũcio no ũndũ ũmwe wa mbeca, kwĩna mangĩ maingĩ tũtangĩhota gũtarĩria, no ũhote kũ explore more na marĩa twĩkaga. Na ona ũngĩtwĩta kũrĩa ũrĩ nĩ tũhotaga gũka tũgagũkora na tũgagũtarĩria na tũkahota gũkorwo tũgĩteithania na tũgĩkũria wĩra ũrĩa ũraruta. Mbeca nĩ ikwenda kũgitĩrwo na mbeca ngwĩciria cirethwo nĩ mũndũ oro wothe nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mũhuko wake nĩ watuĩka wa gũkorwo ũgĩcenjia. Na tũgacokia ngatho cia mwanya tondũ wa gwĩtĩkĩra nĩ wega mũno. Mũrori wakwa rĩu wĩna ũgĩ, gũtuĩkaga mũgĩ nĩ mũtare na mũndũ ũkũra ndatũngaga wa ndũgũ. Ithuĩ twĩ haha nĩgetha tũtume ndũgũ na tũtigĩrĩre nĩ atĩ nĩ twakũhe ũhoro ũrĩa wagĩrĩire. O ta ũrĩa ngwĩrire kĩrĩko nĩ thirĩ, nĩkĩo rĩu tũkorwo tũkĩrora ũrĩa ciringi ĩrang'ũrĩka ĩrĩa ĩngĩ. Na ningĩ tondũ rwĩna komo rwĩna kũigwo wa nyina rĩ, ndũkĩreke ona tũrore ona ũrĩa shares iria ciongereire na iria ithiĩte na mbere gũkorwo cikĩnyiha. Ũndũ wothe ũrĩ na kĩambĩrĩria ndũgakĩrĩkĩrĩro. Rĩu tũretwo gũkorwo tũkĩrĩkĩria tabarĩra ya kĩgunyĩ kĩa wonjoria. Hatarĩ nganja wĩna ũgĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere gũkorwo ũkĩbatara. Thimũ ĩrĩa ngũgũtigana mũthenya wa ũmũthĩ ĩragwo atĩrĩ, kumagara nĩ kũhĩga. Nĩ wega umagare ũthiĩ ũkone ũrĩa andũ mararuta wĩra na ũgĩe na ũgĩ ũrĩa ũrabatara wa kũhũra biacara na ũtigĩrĩre nĩ wa gũkorwo ũgĩteithĩka. Hatarĩ nganja nĩ kũrĩkia tũrarĩkĩrĩria. Nguga atĩrĩ, handũ-inĩ ha producer wa program ĩno ũgwĩtwo Mũcai na arĩa tũrutaga wĩra nao tũkuga atĩrĩ, thiĩ na wega, tigwo na wega, itigiragia andũ makonana. Njĩtagwo Ngũgĩ oro ũmwe wa Karanja, mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ. Thai.